mwaka wa 2022 no nitafarĩtwo ya mbere ya muthenya wa Jumatatu ĩrĩa tukotũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũikarania na ithuĩ. Itafarĩtwo ya muthenya wa mbere nĩ gwenda twĩyũrie nĩ tũraimire mathigũkũ-inĩ kana hĩndĩ ya mathigũkũ ma Dithemba maũndũ maingĩ mũno marĩo amwe matirĩ maretĩkĩra atĩ thigũkũ nĩ irathirĩ na kahinda ga kwambĩrĩria mwaka mwerũ na matirĩ maretĩkĩra atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua marĩa mega tũgakorwo tũgĩkũngũĩra hĩndĩ ya thigũkũ ya Dithemba. Macio nĩmo tũkĩarĩria muthenya wa ũmũthĩ. Ĩkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288. No ũthiĩ Facebook page itũ ya Inooro TV kana na yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji no ikona ya Kawaru Julia kana kaũndũ karĩa ũngĩenda gwĩka tondũ ndĩramenya kũrĩ andũ aingĩ mũno mabangĩte atĩ mweri ĩmwe mweri 31 wa Dithemba mandĩkire kĩratathi kĩnene mũno makĩandĩka maũndũ marĩa mareciria gwĩka nĩmo na gĩthũngũ citaga resolutions no amwe gũkinya mweri 5 nĩ magarũkĩte na magacokerera gwĩka maũndũ marĩa marekaga. Kwĩ my friend wanjĩrĩte nĩ atigana nayo ndikuga nĩ ndũ na mweri 1 na 2 agĩsurvive na mweri 3 na 4 no mweri 5 arĩ kongo. Anyway, nĩtũkorwo tũkĩarĩria maũndũ macio nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ atua matua magakorwo matua mau wa matua mũthĩ no thĩ wa thikũ nini ningĩ nĩ wacoka kũrĩa ũrarĩ. Macio nĩmo tũkwarĩria mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa studio na mũtarani manakĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ ma andũ ethĩ na gũtua matua etagwo Pastor Joseph Kenyanjui. Kohana ti happy new year. Happy new year tio Njoroge. Nĩndakena nĩ gũkuona na karibu sana. Asante sana. Nĩ warugirie mwaka oro wega? Mwaka nyingĩrĩte piũ. Thainĩ cia mwathani. Na ndĩharĩirie na ngaharĩrĩka. Nĩguo. Kĩrĩa kĩngĩũka. O ũrĩa gĩgũka niĩ nani hakĩrĩ ũrĩa ndĩ. Na kũrĩa kwanyu nĩ mwarugirie mwaka wega? Kũrĩa twarugire wega. Twarĩ na kesha nĩ COVID hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ya restricted andũ gwĩcamania. Correct. Rĩu nĩ ta tũragĩcokire tũrarĩkinya na sherehe cia welcome back kesha na twarĩ na ihinda rĩa magegania mũno. Andũ othe rĩu me 2022. Nĩndakena nĩ gũkuona na ngakena gũkuona atĩ twarugia mwaka tũrĩ na nginya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Ngwĩciria COVID nĩ yatuonia atĩ ona gũkorwo mũndũ e muoyo nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno kĩgiĩ muoyo ũcio waku. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ na mbere mũndũ atarĩ muoyo. Ũndũ wothe kana nĩ ruo mũndũ aroiguaga muoyo. Kĩrathimo mũndũ akĩonaga muoyo na mũtũrĩre wagĩraga nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ muoyo. Ũguo the greatest gift na ũguo woiga nĩ atĩ rĩmwe tũtitambũraga maũndũ nĩ ta ũrĩa tarĩ ũmũthĩ ũyũ mĩrimũ ya meciria rĩ igũrũ mũno. No mũndũ amenyaga bata wa meciria warwara. Ũkamenya tarĩ ũguo tũrahota kwaranĩria gũ-coordinate maũndũ ũguo rĩ mwĩroreri harĩa arĩ nĩ arahota gũtwarana na ithuĩ na nĩ araigua tũmenyaga kĩndũ kĩ bata twehererio. Rĩu nĩ tũra appreciate life mũno. Itho tũrakĩrĩ na andũ ũrakoragwo nake ũguo ndagĩka ĩyo ĩngĩ ũkaigua ndarĩ ho na rĩmwe twakĩiguaga nĩ rũrayeri rĩu ndĩrĩ rokire mũciĩ rĩ we appreciate life. Na ndĩreyũria atĩrĩrĩ difference ya wiki 2 kana wiki 3 ũrĩa mĩkaga tondũ rĩrĩ last month mweri 17 andũ meciragĩrĩria metereire wiki 1 marĩ thigũkũ ya Christmas no ngĩarorire mbia ciarĩ nyingĩ mũno irio ciarĩ nyingĩ kwarĩ na hũni kwarĩ na bothi ũmũthĩ mweri 17 o te rarĩ kwa last month maũndũ nĩ ground nĩ tofauti nĩkĩ nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ andũ matimenyaga ũndũ ũmwe na wĩ thĩinĩ wa maandĩko harĩ mũndũ na maũndũ maya mokaga meri ũngĩona riũa nĩ kũrĩ mbura na ũngĩona nduma nĩ kũrĩ rũciinĩ. Maũndũ maya mathiaga meri na harĩ mũndũ warotire kĩroto akĩona ng'ombe noru 7 agĩcoka akĩona ng'ombe ingĩ hĩnju 7 agĩtũmana arĩ mũthamaki wa Misiri etagwo Firaũni agĩtũmana njera akĩrohe mũndũ ũngĩ gũtaũrĩra kĩroto kĩu etagwo Jusufu okamwĩrire atĩrĩrĩ ng'ombe ici noru 7 nĩ hĩndĩ ya bũthi na ng'ombe ici ingĩ hĩnju 7 nĩ hĩndĩ ya riũa na ng'aragu. Agĩkĩũrio atĩrĩrĩ tũngĩka atĩa rĩu akĩrire mũndũ gwĩtwo Firaũni atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩnoru rĩ mũtikarĩe kana mũnyue mũnine reserve mu make sure mũigĩre mũthithũ kũnganio a faith kũrĩ arĩmi othe na biacara ciothe cia Misiri indo icio cigwo nĩ government nĩgetha mĩaka 7 ya ng'aragu ĩgĩũka rĩ andũ matigakua. Correct. Uguo niguo family ya Israeli yahotire guthie Misiri magikora Jusufu nikuo kwagĩragwo irio. Riu na ithuĩ tũgĩtũra hĩndĩ turarĩ December na becari turariganĩirwo nĩ mĩaka 7 mweri 17 December tukĩriganĩrwo nĩ mweri 17 January
ati ndu wako tukiriha nyumba yene tutware ciana cukuru na hii tutirugamitie ona homa no irabatara mbeca dawa kuma chemist uguo ri ni kuga tutia factire ati ihinda riria twari na gia kuria na gia kunyua nirio ri savagira ihinda riria ria kwaga. Correct. Riu January ni ya kuhuthira turahuthira ki angikorwo nduri riu thina ni atiriri the same no ikaripitwo mweri 17 December umuthi gwi 17 twaga gucenjia anything it will still recur tondu Ngai erire mundu gwitwo Noah ati toria guturagwo gutikaga mbura na kwageriwa gutikaga kiambiriria kia mwaka na kiriro kia mwaka. Seasons will be there. No difference yokagira we season ine no ri ni atia we haririria nigetha season iyo ingigi ukari ni uroneka we mundu wibangite. Kioria kiega wacokia wega muno ni horo wa riri mundu gutua matua. Yes. Mweri 31 wajira mwari na kesha. Yes. Ndigi mweri 31 niguo mandikaga kioneki giakwa kia mwaka uyu andu maria hindironaga moru marangiaga. Yes. No gwikinya mweri 4 mweri 5 ri mundu agacoka hari arari niki mundu agire gutua matua atia na agire gutua na kuhingithia matua mau kwagirire gwikwa atia. Undu wa mbere ri ni gutua matua na kwaga gutua matua ri ni gutua matua ma kwaga gutua. Tegwana githungu. Not making a decision is making a decision not to make one. Oh, ndanyita. Kwaga gutua matua ni gutua matua ma kwaga gutua matua. That's it. Ndanyita riwe. Ukoiga atiriri ati muturire ukorwo wi autopilot. Muturire ndungitwara. Muturire ni kubangwo ubangagwo na waga kubanga ri ndwagitua kwa kubanga. Ndanyita ri. Ugakubanga. Uguo ri resolution iria tutuaga ri ugakora ningi ni wacokerera ri undu wa mbere ni undu wa kwaga kioneki. Ikinya ria mbere ni kwamba kugia na kioneki ni waheo muthenya taru ni muthenya ona no me break down handu akomekira 12 months umikire umuthi tondu ni ukirire umuthi ri wathie gwika atia hwaini ri niki ki urenda kuhingia tondu kioneki nikio gitumaga mundu a set goals. Goals si ni makinya maria ukinyaga nigetha ukinyanirie biceria nene ya muturire waku kiri urenda kuona. Uguo angikorwo nduri na kioneki ri ona makinya maria ugukinya muthenya ri nduri namo tondu nduri kundu wagithie. Mundu guthiaga Mombatha ndagikeno ni agurite tigiti na ni oyarendwa akinye thaa cigana no uramuhost. Uguo makinya maria mothe arakinya thaa ici ri marorereirio destination marorereirio kuria arathia korwo ni Mombatha kana aromboka thie Dubai kana kuria kungi mundu arathie na niho tugaga ati kinya ona kambuni ri gukorwo ikimenya turathie kuna arutia wira vision itu ta kambuni ni iriku arutia wira turamatwara team building tumekire mwaki uriku niki turathie gwika na kioneki giki wona wakiandikari ni wega gugiciria tondu kioneki is a complete end. Urona kirikiriro utakinyete kuo nigetha kirikiriro gikuragia atiriri ni ati ureka nigetha ugakinya guku ndi undu wa keri uri ufatie gwika ni atiriri nigetha kioneki gitikorire njira ni wega gu communicate kioneki o ni kuga atiriri put accountability levels mundu ungikuria atiriri by the way pastor ri ni wagurire riu ukanjuria ko ndakwirite ndenda kugura kina mwaka uyu uguo ni ndiugaga ati riu mangera njoroge atia tondu atindaga akindirikania niki gatumite promise kiundu kiu gia kwitigira thoni na kufirire kikumoire ni undu wina hinya tondu already ni nyandikite who I am na demo nene muno na demo nene na ngatangatha githiro igwa tanu ndacokera uguo ndirathie public ati kioneki gia kwari ni giki undu wa level ya keriri ikira andu metagwo accountability partners. Accountability partners ni aria makuragia ukinyite ha kioneki ni kiria watwirire ri ukinyitie ha kiroto kiria watwiraga ri ni woete ikinya hari mundu wahunjagia kuria US na ni arega kuhuruka think ahurukire 2 years ago if my memory is not wrong etagwo Billy Graham. Billy Graham ri arakwire na miaka 90 plus in fact yatitwo muno
agikinya America ona mwiri wake no wathire kurara White House, State House. Ndithirwa muririkana na ari na accountability crusade iria ciothe ekaga, because he was the longest living evangelist niguo atamitwo tondu agiturite ahunjitie evangelist. Akoragwo micamanio yake yothe ena accountability partner. Mamuragia atiriri ndirio rugamire diocese ri he kindu gitumire meciria maku mambe mathame kiugo-ini watwara meciria maku kundu kungi. Andu acio ni matumaga erire na ikare echeki-ini aromireire otheru no thingwa. Riu thini wa the secular life ira turatura ungiaga mundu ugukuria kioneki kiria watwirire, ugukuria kioneki kiria watwirire ri kana hata wa mutumia wa ndiri endaga korwo yaga beja ci hold accountable. What will the papa to pobora digi? O so kwea ni mashukuru shukuru kwe mauru maragu tokori na ni du maratuma oikare we mundu ungikwira uyu nduwikite ni urafatara kuwika ukinyetie ha ni uraheana report ona mucamani ungigibangwo muci umuthi ni turera kuheo report ni dad atwire akinyetie ha maundu maria oigire ni ararora aigire ni atigaga thigara ni makinya mariko akinyete nituona muthenya mbere ndananyua na wa keri na aingi njiguaga mundu acigari ati ciruta gugu na bagiti ukaigirira ndiro iguru kana handu iguru gaciona wacira we ni we thigara no but aga mundu ramumireria ni egucoka ndio na ngithi ukona ni anungira agacokia tondu heka drive karamugucia ndukariganirwo ati ni hari addiction kana undu wothe riri urawe ni hari habit kana behavior kira tumene utuoshi nga kira ruciro mweno it takes a decision we get let's say kita problem ni tabia urenda ku ndio why ndio ndio tukimia nyapo no kora mundu nginya thimu-ini kindu kiria areciria ri ndari kindu kiria areciria ndo guthi kwenda andu menjaga ona mundu no kukinya uri wake no thimu ari na goro meti na kuria boy na flap ri ati kihota gukorwo na mutumia wake ukarora pros and cons ukarora undu uyu ri uhitagiria na njira iriku wandike handu kunyua thigara ri uhitagiria pornography niki utave utika consequences na ni ati asidagia mama unabaidi
no kore ruri kore nyumba idehe urathie thibitari ukerwo mani maku ni mahire ni ruru wa njohi ugakora ni it is even life threatening. Riu hau niho muthungu akinyaga koiga atiriri desperate times calls for desperate measures. Yes. Ugu ukoiga atiriri agikorwo ni thimu ino smartphone itumaga thie thiini wa site nie ni ndirithiaga cyber kurora email ciakwa no gucoka kabambe-ini gathimu-ini karia gatari internet kambe kani train the hard way tondu kiria gitumaga serve site icio ri ni tondu thimu iho na ndina internet na ndina bundles. That's it. Uguo ukehereria thimu iyo tondu warora haria ri where do you want to travel the end ya negative ici iragutwara ku ukarora koiga this is not what not legacy yakwa ni igasetani kara kaiga kera mundu atiriri no umuthi tu. Yes. Ni ratigite maundu ona gathigara ni ratigite na kino kaiga atiriri just one more kamwe tu o muthi tu ucio ni gatiga riu kaundu kau ka gako uguthi uguo twirago mugikuiga atiriri beari ininaga ndarwa naki na igutha uguo kau kamwe gathiaga gatuika ithatu ina ndi gagatuika ithathatu the following day ithatu cia no muthi riri ringi ukoiga atiriri na ngaru ndirioyaga kamwe tondu yo nayo no tabia ingi urekira uroima thiini wa ithano ugoka thiini wa imwe ni ufatie kume time uga time atiriri tondu you know it's also recommended medically ati taru andu aria methini wa drug addiction ni mari recommendagwo gradually tondu hari undu urarutite thakame yaku iratuikite ati mwiri waku ura function na tutikwenda gukararia ndagitari tondu nio mena authority ugoro-ini wa ugima wa mwiri no rukiuria ni atiriri ugithie gradually ukireduce gari are you on your way out kana urathie kuform ningi mutugo ngi wa gutura hau he kamwe haya iriri na ngwenda gwita ndagitari no ni matondu kiri ndagitari wa maundu ma megi horo wa mici na mikarire yuhoro wa gucaria another alternative habit inine masturbation ininde pornography addiction he mundu ngecaria another positive habit itajira ya kuhurana neno. Yes, tondu ariri life did vacuum life hindi ciothe ri ni icokaga life ni hotaga ku occupy kindu giothe kirathie na mbere ni kihotekekaga kugarurwo nigetha kifitwo na kindu kingi. And what I mean is ugieheria metha ino haha ri hahe rugamite ri hatingikorwo he empty he riera ri occupyaga na uguo ni kuga atiriri thiini wa mutugo uria uroima ri no kinya umenye time iyo urahuthagira thiini wa mutugo ucio niki giki ugwikira. For example tani tuga mundu hwaini ni tuhuthire wa hwaini ena gathimu mutumie haha riu ekuria bas ihinda riu ri aikorwo ni resign kuma thimu-ini ndakae kuga ati ari ikaraga uguo gutire hindi ungiuma hau ikare oro uguo time iyo ni occupy ni undu ungi. For example family yaku ri mutumia waku ni umuragia mwatinda atia now spend that time mwire ndirenda thaa ici tuikare thi nawe haha undaririe mari uragerera kana uria muturire ohana wira ohana atia bring something to occupy nigetha ndukae go create vacuum igutuma tondu nduri thimu-ini ri wambiririe ningi gwaka nyumba ingi castles kana gwiciria maundu maria wonete kana tondu wera thimu-ini ri ukuoya remote riu ukiambiriria gucavira screen ni nene umone maria gima warugaruge iguru wagwa makara-ini nduneteithia correct nduneteithia uguo kinya mundu urathiaga na arata gikundi giake nikio kiramucorruptite company niwe ramuthukitie andu aria aceraga nao amatigari ndagaikare uguo ati isolated make your children the best friends kana ugithie kwi mundu ungi wina maundu constructive ona no assign time wire pastor
every Tuesday ni ndirenda ithaa rĩaku rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo we ndaramenya atĩrĩrĩ ithaa rĩu nĩrĩo camanagia na andũ arĩa maragia maũndũ matagĩrĩire. Ũkamwĩra pastor, because you are my friend na nĩrenda kũnjane ya gũcenjia mũtũrĩre wakwa, nĩndĩrĩkuonaga wanawa ũnjĩkĩre diary-inĩ yaku. Haya, njũrie atĩrĩrĩ pastor, mũndũ wothe nĩ arĩ hinya wa kũhota gũtũrania na moritũ marĩa mothe akoragwo namo, kana nĩ mau ma addiction, kana nĩ ma mũndũ wothe nĩ arĩ ũhoti wa kũhũrana na mathĩna mau? Yani, do we have our inner energy na willpower ya kũhotana na maũndũ macio? Mũndũ wothe rĩ nĩ arĩ drive ĩngĩtũma ũhote gũtũra mũtũrĩre ũrĩa Ngai akũheire. In fact, maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, ndũngĩgerio na igerio rĩtarĩ rĩagerio mũndũ ũngĩ na akĩhotana. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ rĩ, just to give it an anchor thĩinĩ wa maandĩko rĩ, Ngai witũ ndangĩtĩkĩria, for example, rekeane mũhiano ũyũ wa barabara. Tarĩu gugu nĩ kũrakwo expressway na nĩ kũrĩ na highways. O barabara nĩ koragwo, nĩ nyonaga tũgĩthiĩ na bara ũkona atĩrĩrĩ, lori ciothe ikĩrĩtie 10 tons of weight cihũthĩre barana. Ũkona ciakinya barabara-inĩ na hena junction cikaingĩrĩra ho. Tarĩu ũngĩkinya harĩa Kamandũra ũgerete o ĩno Waiyakiwĩ, wakinya Kamandũra kwĩragwo lori ciothe ciĩna weight na cikũrũke ijo-inĩ maĩ mahiũ. Correct. Bara ya maĩ mahiũ. Nĩgetha itigakĩre hau cigere bara ĩyo ya gũthiĩ kwambĩra Ngarariga irorete na Ikuru, ciambĩrĩrie kũraga gũthũkia rami nĩ ũndũ wa weight. No nĩ ũkocamanagia na lori ĩyo, ona bara icio no cithũkagio nĩ marori mau. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũrĩa ũigĩtwo harĩa arore lori icio itigakĩre rĩ, okaga itha akahakwo akamĩhetũkia ĩgathiĩ gũthũkia. No thĩinĩ wa wĩtĩkio na thĩinĩ wa Ngai rĩ, Ngai ndetĩkagĩria we tondũ ti corrupted, ndangĩtĩkĩria igerio rĩa Njoroge rĩgere kũrĩ Pastor Kinyanjui, tondũ nĩoĩ niĩ ndirĩ mũtangathi na he maũndũ itangĩhota kũhandle. Ageragia maũndũ ma Njoroge kwa Njoroge na maũndũ ma gwakwa. Ũguo marĩa mangoraga, I have the capacity. Gũtirĩ ũndũ ũngiuga atĩ ona Ngai nĩoĩ ti kũrega nĩ kũremwo. Hatirĩ Ngai nĩoĩ he kĩndũ ĩkĩrĩte thĩinĩ waku. Sha yaku no igane kuga sha na yaku no igane kuga e. No rĩu however, with the time nĩ ũkoraga ũrũme ũrĩa ũrarĩ naguo rĩ, nĩ wathiĩ nĩ ũndũ wa gũcera na arata marakũwĩa out every day rĩ, ũhoti waku wa kuga sha ũgathira. Ũgakora nĩ watuĩka weekend tondũ he kĩndũ kĩrakũ weekend. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ andũ aya ndĩreta reinforcement. Mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda gũcera na Pastor Kinya, kana niĩ nĩ ngwenda kwarĩria Mr. Njoroge, tondũ nĩ ndĩraigua tarĩu harĩa andũ maratũthikĩrĩria na he mũndũ gũcoka oe thimũ yakwa kana oe yaku oige atĩrĩrĩ, handũ hanarĩ ndĩrenda ũndeithie. Nĩkĩo kwĩna andũ resourceful, na nĩkĩo tarĩu Ngai agũteithĩtie ũkanjĩta na nĩ ũrehaga andũ a bata haha mũno ona thikagĩrĩria. Ngaigua na hau nĩ ngwenda kwarĩria madam ũcio kũhostĩtwo nĩ Njoroge, nĩ ngwenda kwaria na gentleman ũcio kũhostĩtwo, tondũ nĩ ndaigua harĩ kĩndũ angĩnyongerera nĩgetha hote kũhota na gwĩka maũndũ marĩa njagiĩ gwĩka. Rĩu rĩ andũ aingĩ amwe itũ nĩ tũrathondekire matua, nĩ tũracire matua na ndakwĩra amwe nĩ tũgwĩte, amwe no tũrathiĩ na mbere na kũgiginyana. Mũndũ amenyaga atĩa nĩ wahota overcome kĩndũ kĩrĩa kĩrakũgiaga? Up to what time? Nĩ time ya mĩeri kana nĩ uri orona kana nĩ uri orerwo nĩ andũ, mũndũ amenyaga atĩa nĩ wakinya rĩu harĩa haku gatĩrĩ is a point of no return, ndigicoka kũrĩa ndĩraimire? Nĩ ũrabatara gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo resolution checks kana a project check, goal check. Kũu ũrathiĩ rĩ, makinya maku ma o mũthenya rĩ, nĩ ũbatiĩ kũmathima. Nĩ atĩa ndĩreka ũrĩa ngugĩte ngĩambĩrĩria, nĩ atĩa ndĩreka ũmũthĩ nĩgetha ngagũra ngari. For example, githĩ ti saving ũrenda kwambĩrĩria nĩgetha ũsavĩre sacco-inĩ kana ũsavĩre harĩa ũsavagĩra ũgakinyia mbia cia kũgũra ngari. Ũguo ũkeyũria atĩrĩrĩ, ndĩroigĩte o wiki nĩ ndĩsavaga ciringi 2,000. Wiki ĩno rĩ nĩ ndasave, nĩkĩ kĩagiria save 2,000? Ũguo ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrapro ũkarora in a month nĩ savĩte 8,000 iria o wiki nĩ 2,000 per week. Correct. Nĩkĩ kĩragiririe save to ũkorwo mbeca ici ndĩraigĩte M-Pesa-inĩ.
M-Pesa ni fengire gukwiririe muno na kuhuthira ni raithi tariwe yaranjira atiriri ni manjoroge ni nderire ciana ciakwa ndeigaga ciringi 20 bob o muthenya matingireka njike undu hwaini itaigite ciringi 20 hau metha-ini na nyone ndaikia kanyamu-ini karia ndaigire ndirikagia accountability partner ni araguteithia guceka ciana riu nicio accountability partner to no ukorwo ni amerite githe ti werire ati ni ndi save ciringi 20 o muthenya riu ugikinyo na kwanja ciana ni njega kwanja tuthu tunini tutiriganagirwo uigua kinya matuanire leo ni mimi na okota niweke kwanja heongira ndiria atiriri aratwire matua last year arathire kanitha maita 10 tu wenda gukinya na ari 30 40 na kungiotekeka 50 aranjira ici thatu ndathiete in fact ona ni kuri riri resolution inge itari nene taru togo ndirahuthira resolution nene ya kugura ngari kugura nyumba kana kwambiriria kambuni kana kugura maundu maingi turagoza mbeca nyingi no ni hari maundu kiumbe taru ni kuri mundu utathekaga na ni gutheka ni ndawa kinya ndagitari ni marikomendaga correct psychologist ni magurikomendagira gikeno na ni kuri mundu utathekaga warora situation ciaku ciothe uturaga wabici uguo kana iyo no rutaga wira fegi wonanaga na andu serious maroka gukwira ta ndore account ina ki kai mutwarite bia ciako aku riu muroranagira hau nduri watheka ni wega gwikira resolution yaku gatri I will have intentional laughter program atenie ni ndirethia ngekira katuni ka wana kana ni nguthie handu theater-ini thikiriria andu makiaria maundu ma comedy nige ukeri comedy gikeno na nigetha maundu maya ri uhote ku overcome stress uhote kinya ku overcome depression tondu nyina ya stress githeti depression uhote ku overcome maundu maya ni kuri andu angi matari time ya kwiciria nduri wekora wi wiki taru tawe Mr. Joroge ndo akoro we public figure ugakoraga kinyo kiuma hatu gwetereire gate-ini turenda uke event citu turenda uturehere maundu maitu guku matangatho maundu maingi no we nduri wagia na kindu gitagwo solitude we mwenyewe ri guthie handu wabe withikiririe we Mr. Joroge uge by the way who am I ukambia kuoya audit yaku no kambiriria kuhuruka we wiki na ningi kuri andu ona matari ma fast no fasting fasting to ya guthie iguru fasting kinya ni kaga detox ni undu uria turite nguku cia mithiururukanio kungi ugathie ugatura masarasi na masahi turariraniriye kuriania ini na mathuiti maingi na makeki maingi riu gakora mwiriri ni ta factory ya chemical riu uturaga chemist uturaga ringi ukoragwo ni toro ni undu wa uria mwiri urageria ku break down maundu na ndurahota ukona ni uku fast na ninge fasting ri nitumaga wicokaniririe wiyurie ciuria ungihota ku fast no uhote kugaca kuri maundu maingi muno muturire-ini in fact ku fast kwi hinya gukira gutiga njohi na thigara tondu fasting urugamagia mwiri waku ni uradimandi maundu maingi muno ukawira ca taru ithui thiini wa mwaka kanitha-ini nitwikaga fasting kuma mweri 3 January kinya mweri 11 February tukoragwo na fasting ya 40 days taruo muthi ndi thiko-ini ya 15 thiko ya 15 ya kwihinga riu wakora gukirio mundu aiguaga atia tondu kwina enablers angi riu aratuonire triggers na enablers angikorwo no hote kugaca kuri acio mararia na twike mucemanio o makiriaga tondu ndathie micemanio mingi na ndigukigiria program cia micemanio ithie na mbere uguo ria nie gwika no cai ngunywa kana ngiheo grathi ya mai angikorwo no hote kugaca kuri uthuti ya mwiri uyu ri na ti thuti ni afya ya kweretia irio icio no ni hotete kuga sari maundu maya mangi maritu na manene no hote kugaca kuri violence ati mutumia wakwa ndikumugutha ruhi na no hote kugaca kumuruma na gucokia uru haya he mundu ranjira atiriri aiguage na kamucene ati arora itura riao ri no tambagia mucene ni iguaga gicukwo muno no ati kamucene kau no gacitani gokaga kaigua reke ngaige ng'ani arari ng'ani arekire kamucene mundu no hote gutiga mucene ri ni matigire radio na social media na TV ya Inooro aya nio mekaga matangatho wewe mundu kiumbe ri
Angikorwo nduhetwo wira wa gutangatha ri. Yes. Mathaa macio tondu he resource nene muno mundu akoragwo ahetwo guku thi ni Ngai. Etagwo TIME. Etagwo time. Na time utiganu wa haha ndi na hau uri is only time. Na githungu tugaga atiriri, the difference between here and there is a T, which is time. Oguo ni kuga atiriri, angikorwo he mutumia wonaga ukamwiririria ni undu wa level iria ari, hi wewe mutumia ukona mutumia ucio ni ahotaga guthomithia ciana, ni arugamitie mucie wake wega, nena kionekire, nawe hari uri urona we handu thi muno nikio reriririo ria we iguru ri. The difference between where you are and where she is a T. Tondu ngirora kiugo here ni HER na there ni THER. Oguo T iria tugaga ni time. Haho riri tacenjia muhai. Mathaa maku macio huthagira gucaria no kuheri. Ta wiyuria atiriri niki gikinyitie mundu uria haria. Kana he kindu ngiendia nokoro ina kiheo gia gutangatha. Yes. Wendie kindu. Yes. Kana wendie service kana wendie a good. That's it. Rora atiriri ni value iriku time ino na kiheo giki ndina kio gia kwiririria kwaria na kwenda kwaria kuingiri. Ni value iriku ingi attach time ino. Hii no thome ifuku. Ndathoma ifuku riri njoke njariria andu horo wa ifuku. Tondu andu aingi ti athomia mabuku na no ukeha uheanage rugano rwa ibuku rina kinyogetwo ukaririe ciana ukamariria horo wa ibuku kindu constructive nigetha urore mauru maria muimanaga ningi na muhahiri tondu umenye andu a muhahi maturaga cira-ini na matiri arata ingi tondu ngocera nawe umuthi na rucio ri ngacigwa cihurite kundu guku guothe uguo kinyona ngiuka kwaria nawe I'm so economical kuri maundu maria mabata tondu ndahota kugwe tondu kuriwe o broadcast uhoro cio wako cokethi uguo mundu no kuri andu aingi metigiritwo na ukaga ona njiguaga atiriri ni nyandikite andu maigana ona marutaga wira hamwe nani na njiragwo atiriri ni andu ng'aniari ona wa muhe wira ona kanitha-ini rigi ukerwo atiriri ona warehe mundu ucio praise team-ini ukimenyerere pastor tondu kanua ka mundu ucio riu ukoraga mundu ucio ri ona ni ndahuthira hinyongi na kuria nyunjure ku make sure mundu ucio dana ascend to leadership thiini wa gikundi kiu tondu ni ndakuconirwo betene ni eguthukia ariangi uguo muhae utumaga umo kinya opportunities cia gukura na cia guthie na mbere. He kaundu kangi ndona karagia andu. Yes. Andu guthiirwo akorwo mundu ni aguthiira gukuigirira kigenyo. Yes. Maundu macio tungimacenjia atia? Maundu mau ndungimacenjia. Aikorwo hari mundu uraguthiira ri ndungihota kumucenjia. Na no njuge undu mwe waritio ni muthomi umwe akiuga atiriri akorwo memory yakwa ndirahitiria no akorwo mahati magathi oigite atiriri ndungigiria nyoni kumbuka iguru ria mutwe waku no ugirie nyoni gwaka gitara mutwe-ini waku ndungigiria andu guguthiira no ugirie andu gukonfirm uguo moigaga uguo ri agikorwo ng'ania aguthiagira ndukanone wira ri wethie na mbere gucaria wira tondu muthenya waku mundu ucio ti Ngai muthenya waku akinya kirathimo giaku giakinya na maandiko ma Ngai matwiraga he muru wa Saulu hindi kwagite haro muiretu wa wira akiura nake ri mwana agicomoka kuma mugongo akiringa thi akionja maguru meri riria Daudi oire othamaki na Jonathan muru wa Saulu mari kirikaniro na Jonathan ni akuite Daudi ni undu wa kirikaniro kiria kia Jonathan oririe kuri mundu wa Saulu mutigaru nigetha ndimwikire uria ndereire murata wakwa Jonathan ni ngeka ndoyo othamaki akirwo ni kuri umwe no ni kionje na kionje gitiathiaga State House Daudi oigire kionje kiu ni giuke getagwo Mephibosheth agerirwo kou atetwo ena kinya wonje ena every disqualification no tondu favor yake ni yakinyite okire ageikarira metha makirianira na Daudi State House uguo ri aria maguthiagira tiga kumatarira handu wetaririra kirathimo giaku muthenya waku wakia gutire mundu gakirugamia. Thank you. Haya ni njororia pastor ni ndanjiririe go fast. Yes. Ngithie thiku ithatu handu ha 21 iria tweritwo tuthie. Ndigwa ndi guilty.
Ndete thiko twendi wanu lakini agatatu ndacirire guciria indi hari kiundu kiu giukaga no riu wagwa rimwe ri mandiko matwiraga ndukegaragaria ndoro-ini muno aiko no watoborire ithatu ri ungigitobora ithathatu coka ho ringi uthio na mbere. Correct. Na muthenya umwe ni ugakora wathie 21 throughout. Mimi shida yangu ni kubet na inaninyima amani na furaha na nimeshindwa kuacha. Nisaidie tafadhali na niko na ugonjwa wa sukari. Ya riu ri uhoro wa kubetire thimu yo kwanjira ngothia kubetire abo mieherie tondu tugire desperate measures a desperate situation cietaga desperate measures oya ikinya ria kuma thini wa internet yo ya kubeti kana thini wa program yo ni wega ninge kumenyithia uria mwinake hau ta njuragia o thutha wa ithaa atiriri ni ubetete nigetha undue guilty hote kweherera tondu no kinya woe ikinya tugire waga kuoya ikinya ria gutua itua ni itua watua ria kwaga kuoya ikinya oya ikinya ume thini wa undu ucio. Kuna ciuria nyingi ta ya mundu wa Githunguri Dairies gwitwo Njoka anjira ngurie no ndikuria ni ndu wa mathaa ndona mundu gwitwo John wa Turito Gardens anjira atiriri ucio tamurie ni ndehe kiuria njira nguri kio ni gukwenia personally na ngwiciria tondu ndona kama uaka ngethe guka haha ri niko ni mathaa maitu ni mathira niguo ndakena muno ni ndu wa maundu macio twaririria to turagiri gucaria wagiriru na turagiri gucaria njira practical no rimwe twaragia na theory no practically igakorwo ground ni tofauti etiguo no gucia ni wona ni atia we wonete hihi we ndikige ku driverga we ndikige tumaga wote guhota ati ni waiga ni ugo fast for 40 days no karikia ni gutua itua na kumenya the benefit ya kuiga kiriko kiu ni nyambite gwika mathabu makwa itua riri rikandeithia na ki uguo mauru makwaga gwika uguo ri makaingiha gukira mawega magwiko uguo ngoiga atiriri undu uria wina benefit nyingi niguo gwika uguo ni kwiririkanagio rucini ati ni fastete ugokira wihariririe ku fast ugacoka ugekira accountability levels siga guteithia gugutindika ona wathi mucemanio handu hararugo tuirio turanunga wega bado ukahota ku our no must be firm waiga ni no no ni rafatara discipline ne muno ni discipline kogo mundu ma turanjiriirie mauturekire no nginya ukoro na discipline bado in fact mundu moigire atiriri ingekwira no ri o insist ri I should ask you what part of no don't you understand is it N or O but you have to understand both no N and O that's it no riu mundu gwitoka mau gucia no wathikiriria waigua umuthi tuguciragia horo wa gutua matua uria andu mundu agitua itua taru akaiga atiriri ni mwaka ndi gucoka gwika undu na ukarika na ugatuika niguo no ndona ari kaundu karitui taru aranjira ni mafastete for 40 days riu we thiko yakaigana thiko ya 16 now hena ingi 24 hena ingi 24 yoka kawira na edit thiko ndaira no kuri andu makudiscourageaga muno kureo mundu gukorwo gwakwira ngai na niguo hinjire ba uthurete okuhinja na ningiona ciana taru nyumba ri ni ukuona mwana ni aroka tondu ndi twana tunini mwana ni aroka daddy this yummy niguo majira this yummy ukora kinya ria ndo gicame riu kaigwa ni ukwenda nume tondu hatiri mundu uramenya ukaigwa to ngihenia but no muhako tu itua riu correct yes gucia ndirahuthira ona gutika tukirawo tukihinga mundu akamenye ucio ngi no ngwenda kuhuthira that scenario nigetha yonanie mundu urenda gutiga undu ona ngo nito ucio wa bet ucio wa pornography ucio wa masturbation ucio wake no atue na ndagekigwe to he mundu ramuona atwitua riake atigeni mwaka uyu maundu macio ningo matiga ona no ahote ni kuri andu aingi mareka maundu ukoiga ona ng'ania ri aragika uyo na high school ukona imwana nyingi cithini wa maundu-ini maya ta ma homosexuality in boys schools naki ukaigwa uyu ni arenda gutiga no ni aikarite akauga ona ng'ania maragika ona uguo muhano ni mwega ati ti ati fastete andu othe ni mafastete mikawa no iraruga gwakwa no kurarugwo na maundu maria mangi no ni itua ukahotana in the midst. Asante Kamau tabe ni gwenda ndinarikana gucokeria mundu gwitwo Benjamin wa Ngari ngatho ni aranyitiriire wega muno wiki muno Ruciini na ni ria wandigite ndi wika ri awa weru wa Nyambura ona wa Ngari Haruni Gacuri othe ni mokire na magikunyitirira na tukimuramura ngathiti nao. Asante sana othe tumere thengio muno we uratuire itua ririku mwaka uyu wa 2022 mwaka ndatire ni gukorwo ndi more truthful to myself na ndiracoka ndiratua
nigutungatira mwiroreri witu na njira njegega makiria ya last year na kaundu kangite kwenda kugweta marandindikirie na ndirakenda goteti na ndikwenda oteti ni marandindika muno we maraturia atia mwaka uyu nie ngokonde imperialist igana kwa igana ndirikana mwiroreri gutire na kimuri muthenya wa muthi na capitalist igana kwa igana kikao kuma